tuaroga iroaku kiria gothe twakuhoya tutikitie ni utuheaga kiria gothe twakuhoya tutikitie ni utuheaga turia thamaki tucina cikiraniro turi ruriro ria Ngai athurire kuna turia thamaki tucina cikiraniro turi ruriro ria Ngai athurire kuna Etago Miriam Shariz Etago Turia Thamaki Thamaki Tuciana cikiraniro turi ruriro ria Ngai athurire kuna turia thamaki Tuciana cikiraniro turi ruriro ria Ngai athurire kuna. Oh yes. Jide Dora mbarikiwa, asante sana. Hadasa Esi, mambo. Ani wana eni radio ma inaga magacoka magagikira oro rimwe mundu agakina rwimbo thakagacoka naenda wapi unaendanga wapi tiu rwimbo ruru witagwo kairitu gaka no kainite rwimbo rungi rwitagwo Honeria Ngoro. Oh yes, it's a nice one. Miriam Shariz Honeria Ngoro ndenda kwaranĩria nawe atiri test ina kam ikuje tunangojea. Oh yes. Ora yo que muere que cogo shage
Tha ciaku baba iganathira tiga nĩ wendo waku mũnyũmbi iganariganĩra ũndutĩte kũraya mũno ũkanyita guoko rĩu ngwanĩrĩra njuge we wĩ Ngai mũrũthi wa nyũmba yakwa kĩhoti wa mothe yakwa nĩrirĩirie kwaranĩria nawe ngoro ĩno yakwa nĩrirĩirie kwaranĩria nawe hone ngoro ĩno yakwa nĩrirĩirie kwaranĩria nawe nĩrirĩirie kwaranĩria nawe hone etagwo Miriam Cherise rĩmbũrĩtagwo ngoro ĩno yakwa kĩnanda master gĩirĩka mũno makĩria asante sana toka tũrĩkĩrĩirie gĩthati kĩu kĩroka gĩa kũinĩkĩrĩria Richo nĩ ndona ndakuona mũno makĩria asante sana Shadi Wanyaga how are you Miriam Cherise thank you so much Maswadike Oi Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra etagwo Josephat Masharia oh yes Ngai mũnene ngoro ĩno yakwa nĩyagĩ rena kĩhurũko gĩtherĩrĩa maitho mamwe rĩmatara mwona operation ĩrĩa areka thiri nene mũrata Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra kũigua atĩrĩirio ũgakinya mũico ũyeya ndũgakue ngoro ndũgate mwĩhoko menya Jehova nĩaragia gũkagĩa na njĩra tũrĩkĩire Isiraeli iria-inĩ itune mũrata Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra nĩokaga gũkagĩa na njĩra Jeti Mefiboshethu agereire ruo nginya hĩndĩ mwakĩringi thania na ngui nguno rĩrĩa Jehova okire ũcio ũtarema gũkĩonje ambararĩrio akĩhumbwo riri mũrata Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra no kaire andũ a thĩ ĩno marege gũkũigua no menya gũtũkwa Ngai gũtikĩrĩ njika ĩrute ikinya na wĩige ndara mariũa-inĩ kuona rwĩmbo rwa maithori rũkĩrie gũthira mũrata Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra mũrata Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra
gũkagĩa njĩra mũrata Ngai nĩokaga Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra mũrata Ngai nĩokaga Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gũkagĩa njĩra Kwa Munyobi ndukana ndiye na ndukandekie ona ndo na thina ndukana ligandero ndukana reke Munyobi ndinyinekanio iyo nilikuoya ndiye ukuthe njetekwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njetekwo niwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani makinya makwa arĩa othe mageraga nĩwe Ngai mũmathina mũmonia njĩra ingĩthiĩ kũ Ngai ũtandemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra iyoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani Yetho ciakwa ciahika njĩra mwathi wa muoyo na Saitani areheire ngacihĩngĩce hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai iyoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani Ijereria rinotheri Ngai rĩo harĩwe igũtirĩ ndume ngĩndumanĩra Mwathani tondũ we nĩwe ũkoragwo rĩ ũtheri wakwa kĩndongorie na ũtheri waku Ngai wakwa iyoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani Shesheni hakuhĩ nawe weterera ndetereire Mwathani atĩka-inĩ agĩũka na mĩaramano yoĩ na matiro ĩnogene rĩngĩ thengiũ nĩ kũndũrĩra gĩkeno ũndũ wagĩrĩra ngahotana ũnjaragĩrĩria ngahotana ũndongoragia
Agereria kaotana Etago Kariga 2 Brothers Revoro etago gweterera. Thank you so much. Etago Kariuki no togoragia kugocokoria mwana wa AIPC Bahati. Thank you so much. Na ndoboro ya etago gweterera na nilo thaka muno makiria. Thaici no natugeretere ka ithano tu nigetha ci hande thainya. Na nini kumagara ndaumagara na ndenda gucokeria ngatho muno makiria muthikiririo Inooro FM ni tondu uria wakorwo hamwe nani. Asante sana. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ni tondu ngwatanĩro yaku ni ya mwanya muno. Ndio na andũ aingĩ matumĩte ndũmĩrĩri akina Jobsu Mugai, akina artist Masiva DK, akina Masi Boro Steveting, rĩu mathaa matiagithira. Inyuothe ndona mwĩna ndũmĩrĩri nyingĩ. No reke nguhe gĩathĩ kĩa mũthenya akina Favored Sarah K, akina Mariana wazazi wetu Complex, asante sana. Kate Bresi, woi. Reke nguhe gĩathĩ kĩa mũthenya wa Jumamothi tondu nĩ tugakorwo na ihinda rĩega muno makiria muthenya wa Saturday tugakorwo nawe haha ũguo. Ugo ni tukagĩa na kanya ukorwo ngĩguthakĩra nyĩmbo iria ciothe ukanjĩtia kuma thaa 10 nginya thaa 2 tukindona nĩ gĩthare tugakorwo twina ihinda rĩega muno nawe. Otherwise, thank you so much. Ngai gwĩke wega ũgĩe na ũtukũ mwega mũrathime wonekane nĩ Ngai na maũndũ marĩa mothe ũngĩbatara ũkorwo ũkĩenda gũkorwo wĩnamo nĩwe ũheanaga. Ũcio nĩ mũheani, nĩwe mũbangi wa maũndũ mothe aratuĩka wa kũnengereria kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie na ngoro yaku. Aratuĩka wa kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, aratuĩka wa gũkorwo hamwe nawe maũndũ-inĩ maku mothe, akũhe hinya na akũhe ũhoti wa gũkora mataindo iria Ngai agũkũhe tondu thutha-inĩ ũyũ nĩ arakũhe indo nyingĩ ũhote gũkũgĩa na ũhoro wa gũkorwo ũgĩcira mata. Ndũkarathimwo ũcoke ũtuĩke already warathimwo rĩu ningĩ nĩho mĩrimũ yambĩrĩria. Ngai arokwehereria mĩrimũ yothe, arokehereria memenyi ciothe na gũtwarithie mũnyaka wa Jerusalem. Au sio? Otherwise, thank you so much. Nĩ njĩtagwo Referee Mwanyo njĩra makĩbani JK. Andũ akũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mutaita. Andũ Mutaita mũrĩega kũrĩa game geithĩkai mũno makĩria. Cũrĩ ngacerera mũthuri wĩtagwo Njoroge mwena ũcio. Mũthuri wĩtagwo Njoroge geithĩke mũno makĩria kũrĩa Mutaita harĩa game icio twĩ nayo. Nĩ ũthĩnjĩte gakũkũ na geithĩke mũno makĩria. Mzee Njoroge salimika sana. Tuarane na andũ a Mutaita na andũ akũrĩa game salimikeni sana. Na Mr. Njoroge goko geithĩke mũno makĩria na gavana wa Kĩrĩra geithĩke. Otherwise, have a good one. I love you. Adios amigo. Kona muruki wathomo wa dhahabu mwathani Jesu igire ni wendo na twende Ngai no hoti tuone na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no hoti tuone na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Mũndeisema wanyanera musaire emolitu Yesu ni olirio wathoria munene muno ni ũrĩkũ akiuga watho wa Ngai wothe ũkuĩtwo nĩ wendo korwo wendo wagacĩra twatuĩka ciana cia Ngai watho wa dhahabu mwathani Jesu igire ni wendo na twende Ngai no hoti tuothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no
Inooro hwainĩ. Aciari nĩ magomeirwo nĩ wagagu kũrũmĩrĩra mogarũrũku ma bithi marĩa kũrerĩkana magathĩkĩtwo nĩ thirikari. Arĩmi nĩ morĩtie thirikari ĩgũithie ngarama ya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo makahota gũcindana na indo iria ciraingĩrio kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩgacĩrithĩtie mĩbango ya ũngania wa gĩko. Let's just wait for a little bit and see. There's no adjustment at the moment. Sio mzuri kutangaza 33, lakini wakati school fees inatoka unakuta wasasi wanalipa more than 70,000 kwa sababu ya General Levies. Utongire thirikari manyibanyibe importation niketha mbei ya mucere ethie na mbere na kubisa. Haha niho turonire ni heo hega ha gwaka affordable houses tondu borithi ino ina migunda munene muno. Sisi kama watu wa ODM msifanye makosa ya kumezwa. Makosa ya kumezwa. Makosa ya kumezwa. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mohoro ma Inooro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra itheranĩte. Aciari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magomeirwo nĩ wagagu mũnene thutha thirikari kũruta mwerekera mwerũ wĩgiĩ marĩhi ma bithi wa ciringi 53,554 kũrĩ arutwo a mathukuru ma secondary ma gũkomwo oro mwaka na ciringi 9,374 kũrĩ arutwo a mathukuru ma day harĩ mwaka. Na mogarũrũku macio marĩa marahutia arutwo mirioni 1.1 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ monanĩtie atĩ thirikari nĩ yongereire harĩ mbeca icio nĩ yongereire arutwo a mathukuru ma boarding ciringi 12,870 na gũkinyithia bithi ya o mwaka ciringi 66,424 na torĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Ngwatanĩro ya arutani a mathukuru ma secondary bũrũri-inĩ KUPPET nĩ nyitĩte mbaru mendekithia macio ĩkiuga nĩ mekũrehe ũigananu mathukuru-inĩ mothe, ona gũtuĩka ministry ya gĩthomo yugĩte gũtirĩ na mogarũrũku ta macio makinyanĩirio. We can't release today and do an adjustment. So let's just wait for a little bit and see. There's no adjustment at the moment. Ni minister wa gĩthomo Migos Ogamba agĩtarĩria atĩ marĩhi ma thukuru cia senior secondary magũkorwo marĩ ciringi 53,554 kwa ihinda rĩrĩ hatarĩ gũcenjio. Ogamba agĩtarĩria atĩ arutwo mathukuru-inĩ macio makũgayanio ikundi-inĩ 4 arĩcio C1 na C4 na arĩa marĩ gĩkundi-inĩ gĩa C1 marĩthomithagio mathomo matatũ arĩmo STEM, social sciences na mathako, na arĩa marĩ gĩkundi-inĩ gĩa C2 magĩthomithio mathomo merĩ tu. The schools that are undertaking 3 pathways have been moved to category 1, so to speak C1. C2 the schools that will be doing 2 pathways. Kũringana na ngathĩti ya thirikari ya mweri wa gatatũ mwaka wa 2025, aciari matanyĩtwo kũrĩha mũigana wa ciringi 53,554 mathukuru-inĩ ma gũkomwo, thirikari ĩkĩrũgamĩrĩra mũigana wa ciringi 12,870 na koguo gũkinyia marĩhi ma gĩthomo mathukuru-inĩ ma gũkomwo nginyagia 66,424 o mwaka. Na aciari arĩa marĩ na ciana mathukuru-inĩ matarĩ ma gũkomwo matanyĩtwo kũrĩhaga ciringi 9,374, thirikari ĩkĩrũgamĩrĩra o rĩngĩ 12,870 na koguo gũkinyia marĩhi ma gĩthomo mathukuru-inĩ matarĩ ma gũkomwo nginyagia 22,244 o mwaka. Na kũrĩ arutwo arĩa marĩ na mabata ma mwanya, thirikari ĩratanywo kũheana mũigana wa ciringi 32,600, aciari nao makĩrĩha mũigana wa ciringi 37,210. Kĩama kĩa mathukuru ma secondary KUPPET gĩtongoretio nĩ Akelo Misori gĩkĩnyita mbaru mogarũrũku macio. A figure that is uniform throughout the country is one bold step which I've been yearning for, and I think it is important to note that this is where we were supposed to have been from time memorial. Mathukuru macio ningĩ nĩ mehoketwo kũgayania marĩhi macio maita matatũ. Tamu ya mbere makĩamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 50%, ya kerĩ makĩamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 30%, na ya gatatũ aciari makĩrĩha gĩcunjĩ kĩa 20%. Marĩhi marĩa kĩama kĩa aciari bũrũri-inĩ NPA kiugĩte nĩ gĩkũnyita mbaru angĩkorwo arimũ anene mathukuru-inĩ maya matikuongerera marĩhi macio. Eskimo
Amos Kobi ni mwandiki wa kiama kia aciari NPA bũrũri-inĩ. Mashule siongeze extra levies kwa sababu sio mzuri kutangaza 53 lakini wakati school fees inatoka unakuta wazazi wanalipa more than 70,000 kwa sababu ya extra levies. Ona kuri ũguo amwe ya aciari ni monanetie kwaga kũiganĩra na marĩhi macio. School fee inafaa kuwa 20,000. Hiyo ni boarding school. Hii day school unafaa iwe ni 4,000. Adu ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niye jitagwo Wainaina wa Gamokwa. Ũbarũthi wa Kenya mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ wĩrĩire ya Kenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio atĩ ũgitĩri wao nĩ mũgacĩrithie ihinda-inĩ rĩrĩ gũkoretwo na ngahĩha cia thutha wa ithurano bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania. Maabitha wa wabici-inĩ cia ũbarũthi wa Kenya Tanzania maugĩte nĩ maroya no ritũ ũgitĩri wa Kenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio, makiuga nĩ maranĩirie na maabitha a thirikari ya President Mama Samia Suluhu Hassan nĩguo gũtigĩrĩra a Kenya nĩ magitĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Oho maugĩte nĩ macokereire mĩhang'o ya oro mũthenya wa wabici-inĩ icio cia ũbarũthi wa Kenya thutha wa mũkana ũrĩa ũragathĩkĩtwo nĩ thirikari ya Tanzania wa kũhotomia mũingĩ kumagara mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ gũteanĩrio. Mũciĩ wa Tuginotana. Thirikari nĩ ũrĩtio nĩ arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ ĩnyihie gĩkĩro kĩa irio iria cigũragwo kuma na nja wa bũrũri ta matumbĩ, mũcere, mbembe, nyanya gatagatĩ ka indo ingĩ cia mĩgũnda. Na rĩtana rĩu rĩikĩtio nĩ arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ makiuga thogora wa irio iria makũragia ũkoragwo ũgĩthiĩ na thĩ o mahinda kwa mahinda thutha wa indo iria cingĩragio kuma mabũrũri-inĩ gũkorwo cikĩendio na thogora wa thĩ makĩria. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na kuongerera gĩkĩro kĩa irio cia kũrĩa iria ũthiĩte na mbere na kũgũra kuma na nja wa bũrũri, mũhiano ta nyanya, mũcere, ngano, matumbĩ gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri President William Ruto, thirikari ya Kenya o mwaka ihũthagĩra ciringi bilioni 500 kũgũra irio cia kũrĩa kuma nja wa bũrũri. Our first priority is food security. We cannot speak of prosperity while spending over 500 billion shillings every year importing food into Kenya, including maize, importing wheat, rice, sugar, edible oil, among many. Nĩ mũrigo President augĩte ũkoretwo ũkĩritũhĩra bũrũri wa Kenya kuona imwe cia indo iria ikoretwo ikiuma na nja nĩ indo cingĩkũrio gũkũ bũrũri-inĩ. This is not just an economic burden to us, it is a threat to our sovereignty. A nation that cannot feed itself, ladies and gentlemen, is not a nation that can claim to be free or sovereign. Mwena-inĩ wake minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe nĩ athiĩte na mbere na kwĩrĩra arĩmi gũtiga wagagu. We make sure that we buy all the wheat that is in the country as we allow for imports to come in, and we will make sure that we will buy all the rice that is in this country even as we allow for rice to come in. So there should be no panic. There should be no panic from any farmer that we are going to be import rice at the expense of the local farmer. Maya magĩũka rĩrĩa arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ ta a mũcere na matumbĩ makoretwo magĩteta kumana na mathogora ma indo iria marĩmaga gũcoka thĩ kumana na indo iria ciumaga na nja wa bũrũri gũkorwo irĩ na raithi. Tũra expect kuma iwinda nĩrĩ tũgĩũka gũketha rĩ gũkorwo gwĩte mũno na no tũigue kĩega mũno tondũ nĩ tũkũthĩnia kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Rĩu tũngĩũria thirikari mũcere ũcio mara import matige kũ import manyibanyibie importation nĩgetha mbei ya mũcere ĩthiĩ na mbere na kũhaica. Tũkĩmaka mũno nĩ ũndũ wa mũcere ũrero nĩ ũgũka tondũ ũngĩũka ithuĩ twarĩmi nĩ tũkũhinyĩrĩrĩka mũno nĩ wendia wa mũcere witũ na ũkorwo na mbei ya thĩ ĩrĩa ĩtangĩhota gũtũrũgamĩrĩra ithuĩ twarĩmi na mbeca iria tũkoragwo tũhũthĩrĩte tũkĩrĩma. Kũu nĩ kuuna mũrĩmi guoko tondũ rĩndĩ mũrĩmi nĩ ahũthĩrire mbia nĩ ahũthĩrire maũndũ maingĩ ũcoke uge mũcere ũcio ndũkũgũra kana nyanya icio ta icio ũrona iraima nginya Tanzania iria ingĩ ikaima kũndũ ngũrani rĩu ũkona handũ hau ti handũ hega. Kũu nĩ kuuna mũrĩmi guoko. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo wa Cuka wa Kĩarie. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ kinyanĩirie mũbango mwega wa kũngania na kũramata gĩko mataũni-inĩ matiganĩte ma kaunti ĩyo. Ũnĩ thutha wa rori njerũ hamwe na mabuba ma gwĩkĩra gĩko kũgũrwo kũrĩa mekũnyagio icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratarĩria.
Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ikoretwo egomeirwo ni thina munene wa kurogota na kuramata giko tauni-ini citiganite kuona gutikoretwo na ngari cia kuigana gukua giko kiria kiunganagio na oho kiara kiria kiri mwena wa Huruma Olkalau no kio gikoretwo gigitwarwo giko gia kuma nginya injinia undu uria riu utanyitwo guthira thutha wa rori njeru hamwe na mabuba ma gute giko kugurwo. Turarora area iria ihinyiririkite muno turona kwina municipality ici njeru cirokire hena municipality ya Injinia, municipality ya Mairoinya iria riu yakijoinire Olkalau na ikio turathie na mbere na kurehe kindu gitagwo skip bins. Ni turi na challenges ingi cia backhouse cia kurogota giko kiu. Minister wa mai na maria maturigiceirie Nyandarua Ashira Mugo augite thutha wa wira wa ungania wa giko guthamio kuma ruhonge rwa ugima mwega wa mwiri ni kugite na ugaruruku munene na nikio riu matanyite gutigirira giko ni kionganio na njira egwete tauni-ini ciothe cia Nyandarua. Budget-ini no twi nayo Injinia municipality, Olkalau municipality na Mairoinya municipality. O municipality ne hetwo mbeca cia kugura skip bins na icio municipality ici njeru Injinia na Mairoinya ni ihetwo municipality milioni 10 nigetha mahote ku identify mugunda uria tungihota gutwara giko giki gia solid waste. Muingi ni uthingatitwo kugia na kihariro riria urate giko makiria kuma buroti-ini niguo guthengia ugwati wa mirimo gutumuka. Ni nguhoya aikari aitu a Nyandarua na nginya aria makoragwo na businesses na andu aria makoragwo na nginya buroti giko kiu moka matigagite thi magiikie skipping ici nigetha riu rori yoka no kuoya. Bodi ciothe cia muthubari mwena ucio ni cirikitie kwamukira kigina gia guteithiriria tabarira-ini cia ungania wa giko muingi matura-ini ugikenerera makinya maria makinyukitio. Badilisha ni ekite undu wa magegania tondu ni agurite ngari ya guka guturogotagira mahuti na tugakena na tugacokia ngatho. Na no nyende gucokia ngatho ni tondu ngari ya giko ni tuona ni ngure na ni tuona ni kuruta wira. Twehoya muno na gitio giko kiu kieherio na ihenya uria kwahotekeka tondu ni muona tukaga thoko na kwina ciana tukoragwo nacio kundu guku.